hitukitie ndagika 2026 agihoka ati withayo muthenya wa Monday no ihana tegagaire Monday ihana taikarire egarimukanite Monday ihana mitaratara na mivango ni twikire ya gucenjia ni tondu wa kindu gitagwo miumagarire ngari ciothe ciagikara kana ciagakumira varavara mihango yo kuina yothe ahana ta yakirugama andu mathiete na mbere gutetia kindu kiragitwo maguta but by God's grace here we are. Asante sana na karibu. Nigetwo Man Simon. Ni nani jitagwo katana toka kuhomuka. Exactly. Oh yes. Ndona nyina wa Raero. Mama Raero yako area. Raero yako. Nyina ore nake ri. Wa Njari. Kuratuika ati ndanahota guka umuthi. Niguo. Ni tondu wa uria gukihana bara. Na nuona twamwirage boyfriend ni arekaga. Na nä kuga atä rä rä tondå andå arä mambäri ya kä amburu nä mekondaga gå ka rä u kambuni ä no ä kä ndå gä tagwo kisingizio cha kutosha gä a kå mwä ra ohe mä rigo eke atä athiä nä å ndå wa gå tä ra wä ra tondå hä ndä ä rä a kwä na mä rå rå ngano ndekaga atä ndokaga wä ra ndokaga. He needs a boyfriend who drives. tondå rä u rä matatå nä cio ikä angä rä matatå igomire koguo ona maitå å yå wä haha rä ndanoka na matatå nä kå rehwo å gwä raga akoragwo mbere å rä kå rehwo ndanoka na matatå aca ä rä tikä rä rathiä kuma å rå ci å tirä rä rakå ra å nyina wanja rä arauga atä no nginya acenjie rä u må tå rä re aigana rä u karagwo tondå kambuni nyingä nä iretha itåmi nginya imwe cia kå rå gamia andå wä cia ra kå rä andå tondå mawä ra nä magä thiä te na mbere marä hä te thä na na nä wamenya rä u aya nä marä kä tie kuone kambuni ä no må ndå å mwe nä må iganu no ahote tondå rä u maitå å yå mamaraeroka harä oka kuma rå cinä na agakä mamaraerokire hä ndä ya wakuni mba gå kå na akoneka atä nä okaga na agatirithia na hå må ka na tiga å guo etereire mcima maumanie nake må gwanja å rakä batara må ndå å ngä wake nä å kuga atä å rä å rä å rarutwo na rutwo nä må ndå å mwe må ndå å cio å mwe ndaruti arä we rä u hena gä tå mi kä iganu kä a må thoni gwetha boyfriend å reka atä å ra ndå nyina waraero ndireciria å kire magå rå ndireciria te okire na nduthi kana igä rwo må goteni igå rå hii maisha ni kujipanga. I'm telling you. Ni kujipanga my friend. Tondu riu hena kä å ria kä iganu gä a kå ria your boyfriend angĩkorwo ndagä kå rehe wä ra å kä rä waki. A very simple question. When wa nini in hingo ya crisis bataire kå rä rä ra u angĩkorwo tiwe rä u nyina wanja ndiå rä u nä kä areka na nä wega rä u må kinyä rie å horo å cio nyina wa Raero å kinyä rie nyina wanja mwä re atä rä rä Nairobi maisha ni kujipa. It is high time. Ajipange mundu nä ethaga må ndå wa å tukå må ru onokorwo ndåkorwo wä serious nake okorwo ndå rä serious nake wethe må ndå wa å tukå må ru må friendzone aikaraga kä ona atarä ku no nä å ramenya ndarä ku må igo wau å må garurage ta cabaci å kamå hå thagä ra ihinda ta rä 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 u nä kå roneka wega ndå rä hingo ngä tä ra ona kå ngä thiä atä nä kwä banga maå ndå nä maya nä kwä banga Nairobi ä no yendaga å guo mbä ya hiå yahä tianga na nguä karä akä karä a må kwa tigå ikaraga å guo rä u tå raigua atä må thoni ndanoka tondå kwä na må gomo wa matatå na matatå nä ciokaga nacio koguo na itirakua ngari cio kuwa må ingä itirathi au tiraiti å kamenya boyfriend okorwo nä arä ndä rä ngari kwä anja nyingä må no ciåkaga ciumä rä tie ndä ya crisis anja nyingä ikwä raga this is the way that lady is na rä u Waraero nä wa Kiambu nä må cå maitho nä mbaka
Tio tunini ni hata kwĩveragenya. And the solution brings itself. Yes. Ndũngĩikara hau atĩ gĩthemba kĩu. Rĩu nĩ gwagĩtinda ũru. Reke tũkiuge ũguo. Gũtinatinda wega. Tondũ ona mathaa-inĩ ma kĩroko rĩ nĩ ngũthiĩ tereke. Yes. Gũkĩrora ũrĩa gũikaire ndagerera kũrĩa prison ndaikũrũka kũrĩa kĩhunguro ndona gũtirathiĩka tondũ andũ nĩmekwambĩtie kũhũra nginya ngari na mahiga rũirũ harĩa affordable hau thikũ ici haretwo affordable akora anake erĩ magĩakia mwaki hau anake igana erĩ ndamenya ndogo nĩyo ĩtaga arĩa angĩ koguo nĩmegũka kũrĩa Kimbo rĩ reke tuge that was a no-go zone. Yes. Yeah. Ona ndatuĩkanĩria by the way ona ngĩcoka rĩ ngereire hakunja ndacoka ndakira ndaiga mũndũ no akorwo nĩ atigĩtie keki no ingĩria rĩngĩ kũthithirie kĩnuthu kiuma mũndũ no akorwo atigĩtie keki ngĩrire rĩngĩ kũringithiria kĩnuthu kiuma maraiga atĩrĩrĩ gĩa keki thaa icio rĩu korwo ndacoka ndagira ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mĩaka yake rĩ ti ya kũrĩa keki na hingagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũkerwo ndũtigana cukari mũingĩ ti mwega tiarĩ nĩ mũhingĩre cukari mũingĩ ti mwega cukari mũingĩ rĩu ndakiuga reke ndige gũtindanĩra ndagĩtuĩkania ũguo ndoka ngĩroraga ũrĩa kũhana but it has been a bad day. Yes, a bad day, especially area ya Kimbo. Yes. Ndĩnatinda ũrĩ mũthenya mwega ona Kiambu kuo kwenyewe rĩ it has not been a great day. Gwakorwo gwĩ kũru mũno na mĩguthũrano ĩyo gũteng'erania rĩu kũu Nyĩrĩ nakuo nginya nĩ kũbunjĩtwo nginya supermarket even as we are speaking. Na ndiũĩ tondũ first and foremost ndiramenya ũrĩa kũrathire mahinda-inĩ maya atĩ mĩrũrũngano yothe rĩu ĩtuĩkĩte mĩrũrũngano ya akora na ti mĩrũrũngano tondũ andũ akĩrĩa rĩ andũ a matatũ nĩo maraugĩte o ngari ciao itikumĩra bara matirarĩ na ũhoro atĩ nĩ tũkarũrũngana ta rĩu Naikuru rĩ matinda magĩthaka mũbira koguo matinarũrũngana o nĩ ngari ciao marũgamirie tondũ nĩ marenda mathikĩrĩrio nĩ thirikari getting it no rĩu rĩ ũhoro ũyũ wa kuga atĩ mĩaki nĩ yakĩo kana kĩrĩa kĩngĩ gĩathiĩ na mbere rĩ it was not part of maũndũ marĩa marabangĩtwo nĩ andũ a matatũ andũ a matatũ na transporters marabangĩte tu o kũwithdraw ngari ciao kuma bara. It was simple as that. No bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte rĩu gĩkĩro kĩngĩ na ũtangĩtuĩka contained rĩu nĩ bũrũri ũngĩhana Haiti. Kũrĩa ũiguaga atĩ gwathanagwo nĩ guns. Kwaria thirikari nĩ kwaria na nĩ kuga no kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa mĩcemanio teno ya gĩciaca rĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa guns iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti aitũ na atongoria aitũ nĩo maracihũthĩra. Koguo na kanya gaka rĩrĩa koneka rĩ the same people arĩa mahũthagĩrwo nĩ ateti no acio maraimĩra gũthiĩ gũthũkangia indo cia tondũ nĩ mebangĩte o nĩ andũ a violence makĩũĩ na nĩ moĩ ũrĩa macommunicataga nĩ meũĩ nĩ andũ a violence wanajijua andũ acio rĩu wona makĩruta mĩtugo ĩyo no arĩa mahũthagĩrwo nĩ ateti aitũ tondũ ũmenye ũyũ tiguo mũrũrũngano wa mbere wa public transport sector gũkorwo ũgĩtio na ũndũ ũrĩa uma kana rĩrĩa twanona mĩrũrũngano ĩyo ona hingo ĩrĩa twetaga ũhoro wa Michuki rules nĩ ũkũririkana atĩ wakoraga andũ o nĩ marathiĩ mawĩra mao no marathiĩ mawĩra mao magũrũ magathiĩ magũrũ na magacoka magũrũ very peaceful gũtarĩ mũndũ ũngĩmũria ndũngĩthiĩ magũrũ tondũ wathiĩ magũrũ kwĩna guns icio iria ihayagwo nĩ politicians ciĩ barabara cietereire igũtunye handbag kana ona igũtunye thimũ kana kĩrĩa kĩngĩ wĩnakĩo. Koguo the situation is pathetic. Wacoka hagakorwo atĩrĩrĩ rĩu ona ndũngĩhota kumagara na ndũngĩhota gũthiĩ ndũngĩhota gũthiĩ rĩu nĩ tondũ nĩũĩ kwĩ mũndũ mwĩkinaĩ ũgwetereire bara. So nĩ hagĩrĩire kũrorwo mũno makĩria tondũ bũrũri ũyũ nduoete mwerekera mwega ona hanini. Aca nduoete mwerekera mwega ona hanini. Kwĩ ngari icinirwo na gũkũ ndĩraigua ta rĩu kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ nginya supermarket na ndũĩ nĩ bunje. You wonder what is the connection na mũrũrũngano wa matatũ na kũbunja kwa supermarket. Andũ aya, can I tell you something? Na nĩ ũndũ wĩho na nĩ ũndũ waragio na gũkũ rungu na mĩhehu
Nuona nginya county governments. Yes. Nwanyita. Even the county governments. Ichi wonaga. Ndeire mobilizers acio. Nwanyita. Namwe makoragwo me thĩinĩ wa payroll. Yes. They are there. These are the people. Nwanyita. Mahinda-inĩ marĩa gwatuĩka atĩ kwĩna mĩrũrũngano. Andũ aya nĩo macokaga kumĩra. Go take advantage of that situation. Yes. Magatuĩka aici. Na magatuĩka ekinai. That's exactly what happens. Todo andũ a matatũ matiuma na ũndũ ũngĩ. Asa marugĩte ngari ciao nĩ gũkoma. Yes. Nĩ gũkoma ũmũthĩ itigũkua andũ. Koguo ti andũ marerĩtwo atĩ matingĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. We wahota gũthiĩ wĩra-inĩ waku thiĩ. Wethiĩ. No kĩrĩa ithuĩ tũrĩ andũ a ũkui. Yes. Ngari citũ nĩ igakoma. Nĩ igakoma. Rĩu ndũngĩmenya what is really happening with this country. Tondũ bũrũri ũyũ mwerekero ũrĩa kwaria nĩ twaragia mũno. Tarĩu ũngĩthikĩrĩria minister wa interior. Kwaria nĩyo kwaria proper. Mũno. But when it comes now to ku-effect maũndũ na kũmeka, agakorwo na sluggishness keho, slowness yĩho, ĩtuĩkaga tarĩu ona ũngĩrora twaria ũhoro wa ma, ona ũngĩrora tarĩu goons iria cianahũra nginya andũ makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe no one. Na manoka magekĩrwo marĩtwa mao, magekĩrwo mbica ciao, makoneka. Wekĩrĩa arũgama kuga atĩ no stone will be left unturned. Gũtirĩ atĩ mũndũ ũtakũnyitwo, gũtirĩ mũndũ culprit agagwĩka atĩa. Nginya no wamenyire ciugo iria kũhũthĩra. Yes. Na tarĩu rĩ, let me tell you. Tarĩu tarĩu ndaigua ng'ong'o. Nĩwe ng'ong'o. Nĩ mũĩ. Ng'ong'o nĩwe ĩkoragwo treasury. Bandi. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ tũmũtwarĩre ũira atĩ maguta Tanzania na Uganda mena raithi. Tũmũtwarĩre ũira. Nĩwe mũndũ ũcio by the way nĩ mũndũ ũrenda gũkua Kenyans wana mũno. Mũno. Na nĩ mũndũ wĩna gĩthũri. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, hau represent more than 50 million Kenyans. Na nĩ warahũrĩra gĩthũri. Akĩmeraga maguta ona matiragwa. Ginya review ĩrĩa ĩngĩ ĩka-review. Ndũĩ rũthiomi rũru mũno. Rũthiomi rũru piũ. Hingo ĩrĩa Akenya marĩ barabara-inĩ kana andũ marũgamĩtio mawĩra mao. Nĩ ũndũ wa maguta gũkorwo thogora wa maguta gũkorwo wĩ igũrũ. Atĩ we nawe ũramera atĩrĩrĩ, ona kũu nĩtakũmera, ona mwĩke atĩa. Ona mwĩke atĩa. Tweterere mweri 14. Tweterere mweri 14. You know, rũu nĩ rũthiomi rwa kwĩhũra gĩthũri. Na it shows that the power thĩinĩ rĩu wa mũtwe wake proper. Yes. Hau nĩho rĩu power ĩrĩ. Arĩo nĩ untouchable. Na kũu igũrũ mũno. Kũndũ rĩu nena nginya mathagu. No ngĩmũkinyĩra. Rĩu nĩ Ngai ũcio. Na nĩkĩo araiga atĩrĩ no nginya gũthiĩ ũguo. No anyita. Tigai wana. We ithe ũrĩa ũkũigua ndegũcoka wĩra acoke wĩra ũrĩa ũkũigua ndegwĩka atĩa. Ndegũcoka aikare. Rũu nĩ rũthiomi rũru mũno. Na rũu ti rũthiomi rwa mũndũ twĩtaga the servant of the public. No. Asa. Ndũngĩũka wĩhũrĩre andũ gĩthũri rĩrĩa ũraigua atĩ maũndũ marĩa na mũthenya wa ũmũthĩ economy rĩa Kenya rĩate kĩ na rĩtete kĩ. Akoretwo na iũndũ. Akoretwo akiuga o akira atumũra kanua rĩ. Augĩte atĩrĩ mũthenya ũngĩ. ODM ĩno rĩu haha tũkinyĩte rĩ. Mũndũ nĩ akĩya menyo na Raila angĩũkĩra rĩ. Ndarĩ hingwa angĩtũcokia kũu twarĩ. In fact nĩ ithuĩ twamũkinyĩtie hau. Nĩo makinyĩtie Raila hau. Yes. You know, na nũ wendo cio maratũramenyitĩrĩire igoti rĩa mũthuri ũcio. Now that is dead. Nĩkĩo ona nĩwonaga nginya mahanire mata mahurunjũkanire. Rĩu nĩkĩo ũraigua nayo barĩa Raila nayo yũkĩrĩte yothe. Mũtumia wake no aramũkũma, mwarĩ no aramũkũma, kĩmwana gĩake no kĩramũkũma. Tondũ rĩu nĩaingĩrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo power thĩinĩ wa mũtwe wake. No akariganĩrwo atĩ agĩrĩirwo gũkorwo ndungata ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ona kaba angĩkira handũ ha maũndũ macio mamwe araria. Opio nĩ athikĩrĩrie ndaigua rũthiomi rwake nĩ rwahũthahũtha. Aiga nĩ tũrageria gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũyũ ũngĩ nake tũtũragia na bandage ĩtarĩ ndawa rĩ, wĩtagwo namba 2 rĩ, onake nĩ aria. Nĩ ũcio tũtũragia na bandage ĩtarĩ ndawa. Namba 2. Yo nateragwo amba kũria kana no agathiĩ njugi ona.
Gakwira we hau nginya githoma na maundu maria mangĩ mothe nĩ mahana ta marigane ũgatuĩka we rĩu we ti mũndũ ũrĩa tũĩ na gĩthomo kĩrĩa nakĩo mũthuri ũcio thirikari nĩĩka maũndũ mũhũthũ ĩrerwo atĩrĩrĩ tondũ thĩinĩ wa maguta nĩ ĩrarĩa ciringi 100 ngarĩa kĩrĩ yambe hinge kanua kau wanyita icokie maguta onoko iramacokia harĩa mararĩri wanu na itianga kĩna na no ĩrarĩaga rĩ yambe ĩrũgamĩrie hau icokie hau ona ithuĩ tũtiramenya ũhoro wa Strait of Hormuz nĩ tũramenya no rĩu maguta me ciringi 240 nganaki it's not a joke no Strait of Hormuz tiyo ĩrera thirikari ĩrĩa igana rĩmwe ndweherie igana rĩu rĩmwe mũrarĩa rĩ ndwambe weherie for the time being inde ya COVID ndakwĩrire na ndĩrakwĩrĩte haha atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho tondũ yarĩ thirikari responsive harĩ mwananchi wa kawaida rĩ yekĩrire measures cia bata mũno nĩgetha mwananchi ahote gwĩka atĩa ahote gũkĩra na arũge mũrĩmo ũrĩa ona ĩno noguo tũramĩũria metĩkĩre kweheria magoti maya nĩ mambe mehere kari mĩeri igana no rĩu ngĩjokaga ngaigua mbeca icio ikoragwo coithanĩtio na njohoro tuoire icio cia maguta IMF atĩ nĩ inyithanĩtio nginya ona he mũndũ aiguĩte akiuga atĩ inyithanĩtio nginya na njohoro ĩno ĩraheagwo andũ kĩrĩa iretagwo atia ino ĩraheagwo andũ a gũkũ macinani andũ ethĩ 22 igua atĩ he mũndũ oigaga atĩ inyitithanĩtio kũ maguta-inĩ macio na condition imwe ĩkoragwo ĩrĩ yo atĩ nĩ mũgwĩkĩra igoti rĩu thĩinĩ wa maguta andũ acio ngiri 22 muoko igũrũ athiĩ matũra ĩretagwo ndũ tũmaturanĩre na Muigai wa Njoroge ĩretagwo kĩ nyota ĩni nyota ĩturanĩrwo na Muigai wa Njoroge asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩgetwo Man Simon nĩ nani njĩtagwo Katatũ Kĩhũmũka